ndaimono thini wake ulitinda yani kainde tari wole thiko thomo Bible. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ona dauka jukire guku. Pastor omodo ndeke ndo pastor advice pastor Rushwa shati atie hulile fathi shati ya kanitha ndio roria siuria ne toraria sibadi koishi uria makahoya awariguria kahingi Dingiro la kanitha ikigwa dorete. I should take full control of this church. Yani miaka ire ni athie kuthira nditari ndarikia kira giatumite ngoka kanitha uyu na ndokite ni ta mukamini iyo ndokite kanitha uyu ndiwirikie ndatumite ndi agent kanitha uyu ndiga kigongona kiaguo kiothe ni kiabaragana na nditira na ndifiru. Mchungaji is very weak. Atumia ndagi makontrol. Everything is okay. Everything is okay. Nice. Is it really good for somebody to think any mutiri kindu kiega mutekindu onaga kiuru uria gwoko nigo Kageria guteimana na pastor na ndingimuona o bara ndamukubiriria ni batenderu. I'm going to restructure the whole leadership. Wenye nataka ndio nitaweka. Wenye naona wako na taswishi natoa. No nawe ndanginema. Ndangingiria urimu na ngiria ubi. Ndokite papa sirimine kanitha uyu. Tari kigongona kiu kiao kiothe. No ndengitikira kuboteka niyo tamukami. Hakuna. Ndiratiga ndegwatira giti kia eroda kanitha-ini ucio. Ndakinyita uguo. Iyo kanitha kwiza nimeimaliza. This church is ours. Ochana na maombi. Ino ni kanitha. This is a personal business. Hii ni personal. Maombi yatigana na mo. Kuhonoka ni matuini. Huku. Ushangilie huku. Are you telling me? Hey, mukami. Ato niko home. Nihurukite uguo. Nitiranogire muno ira. No, rekenjari direct ndirendaga ndurite ndiririe muno gutuika umutongoria kanitha-ini ucio na ni uyu we ndirutagira muno na nginya mibothi na nginya ndui na ndui. In fact ni uteithĩtie ministry no ito for a long time. Na ngona ndarumirira muthuri waku ndirona tagua ngitikira kumbe wira ucio. Ndi gukiendaga ndikionekana na ukinjikia mbere ukindeithanire. Ithuĩ nĩtũmenyaga nginya na andũ arĩa faithful kũrĩ kanitha tondũ nona nĩmo masupportaga kanitha. And you are one of them, by the way. You are among the list ĩrĩa tũtũraga tũhoyagĩra. Ndurite ndibingite ngibingira undu ucio. Ndakwĩra ona ndũkamake. Ni nĩngwĩra ithe wa irimũ mũtungatĩri. Ungitikira kunjarĩrĩria unginjika wega muno. You be an elder sooner than you think. Na kanitha ucio ndirona no uthie mbere kunene muno. Ai, ona ndiguguikiria gacukari.
Thanks so much. Ndukirathimo nĩ Ngai akwaramirie mĩhaka na gũtũũrĩrie kĩĩrĩgĩrĩro. Ma ũrathimo nginya thu ciaku igege. Nimeshukuru. Okay, tatia nĩ ngũkũhũrĩra ndĩrona nĩ mũtungatĩri ũrahũrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani witũ agocwo kanitha. Amen. Nini mũkĩnjũĩ njĩtagwo mũkami na ndoya kamweke gakajokierie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria pastor na mama kanisa kũnjĩtĩkĩria ni nduĩke eroda wa kanitha ũyũ. Nĩ kĩũndũ kĩnene ndũrĩte ndĩrirĩrie kuma rĩrĩa ndarutire gũka kanitha ĩno ndĩrĩ mũrutĩri wĩra mũingĩ mũno, ndanaruta mbeca, ndanateithĩrĩria nginya mĩako, niĩ nĩ nyonete ndĩratigarĩtie o kaũndũ kĩigana ũguo. Kamweke karĩa ndũrĩte mboire, ndũrĩte ndĩimĩte, ngatũra njagĩte toro, ngatũra njagĩte kũnyua ona kũrĩa nĩgetha ni nginya yaba nginyĩte ketha kamwenya kau ndĩkone nyonaga ngĩkinyũkia ũguo kanitha ngĩrutĩra Ngai wĩra ndĩeronda na rĩu kamweke kau nĩko ndĩkĩtie kwĩgwatĩra na nĩ ndĩramwĩra pastor ndĩrakwĩrĩra atĩ ni nĩngũruta wĩra kanitha-inĩ ũyũ ngwĩrutĩra nĩ indo ciakwa na kĩrĩa kĩothe ndĩ nakĩo nginya kanitha ĩno ndigĩrĩre nĩ yarũgama. Bwana Yesu asifiwe. Ndikona ici nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnda kamweke kau. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Nĩ wona ũngĩrirĩria Ngai gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe na nĩ kũmũria atĩ o mũndũ nĩ atungatĩre Ngai na capacity ĩrĩa Ngai amũhete. Congratulations nĩ kũjoin pulpit kana nĩ kũjoin kĩgongona mwena wa mbere. Ndũgoka gũcũnga kanitha-inĩ. Wona woka gũcũnga kanitha-inĩ waga kũmenyaga atĩ nĩ Ngai ũkire gũthikĩrĩria. Nĩ ũrĩkaga atĩa? Na makĩria na still bali ũndũ ngwenda kwaria. Atumia nĩ tũraikara ũru mũno kanitha-inĩ. Tũgaikara ũru kanitha-inĩ. Atumia maregumba ũrĩa mekwenda, maraikara ũrĩa mekwenda, rĩu ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, tũkire kanitha kana tũkire thoko. Nĩ kanitha nĩ thoko. Acirika, Mwathani agocwo. Amen. Ona ko nĩguo ndĩrauga Mwathani agocwo. Andũ nĩ matige gũtuĩka kanitha kĩrĩa kanitha matige gũtuĩka kanitha thoko. Andũ maroka ũrĩa mekwenda. No ũndũ nĩ atĩ Mwathani agocwo. Ũndũ nĩ atĩ rekei tũcabu tũcabu Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. No atĩ nĩ ũndũ nĩ atĩ andũ nĩ mamenye twĩ kanitha-inĩ. Mwathani agocwo. Ndiũ kana kanitha kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũruta wĩira, kũrĩ ũndũ Ngai amwĩkĩire arahĩa nĩ wĩira oke atũrutĩre wĩira. Ndikona sinjĩtĩkĩria njoke ogonio na ndĩkũrĩkĩtie. Karibu. Mũrĩaga rĩngĩ kanitha? Mwathani witũ agocwo. Amen. Ni ndĩmwĩrire marĩtwa makwa njĩtagwo mũkami na ndĩmũbatithie njĩtagwo Jane mũkami na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa Ngai kũmbonokia. Ni ndĩrutĩire gũtungatĩra Mwathani na kumagia aba kũthiĩ na mbere ngũtũra njĩkaga mawĩko marĩa mothe Ngai erirĩirie, marĩa mothe ndaga andũ make meke na nginya mũciĩ wakwa ni nguga ota ũrĩa wougire atĩ ni na nyũmba yakwa tũgũtũra tũtungatagĩra Ngai ũguo ni nĩguo ndĩrirĩire na ni mũkanitha-inĩ no mũndũ wothe agĩa na kathĩna akorwo nĩ kathĩna ndĩngĩbota kũruta akanjĩra na nĩ tũrĩteithanagia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kalikula dentro wanakumbagara. Sinataka kutoka. Odhi. Mama kanisa. Dakinya tauni. Harĩ ũndũ nyendaga gũkũria tondũ we na we tũkĩaragia nawe ndeto ici njũria cia rĩrĩ cia mũtumia ũyũ wa pastor. Nĩ atĩ ningĩ kwathiĩ atĩrĩrĩ njũrie na gĩtĩo na ti na ũru. No nginya pastor ahikie pastor, mũtumia wa pastor akorwo nake pastor. We aca rĩu rĩ pastor na tondũ wanjĩra reke ngũtarĩrie wega ũnyite. Tondũ wa rĩrĩ niĩ ũndũ ndoraga ngona ũyũ mũtumia nĩ gũtũikarĩra arenda. Ũtĩrathiĩ wega. Pastor ũrĩkoragwo rĩtana riumaga ngoro-inĩ ya mũndũ thĩinĩ.
Mama kanisa. Wenda kumaga. Wikirite ngwisi haro. Takinya hau. Hau ndugatigire. It is my dress, my choice and my business. No, atiriri. Mutumia wa muhunjia deaconess wa kanitha ni ngwiri gucia kumara cibara piu. Nawe kwina ile tu kanitha-ini magana wikirite ona mangikirate. Atiriri. Yaani kwanza kuna kitu inanisumbuaga. I need to be myself. I need to be sweet. Apotie kuhura servicio. Rete nima oiro ko muthaka na we mutheru. No ni ngoteri ri. Ino irongo hamaru. Ino moko ne mangere. Mutumia wa muhunjia. No gutuika mutumia wa pastor te kuga ona ritana ta ria muthuri waku gitio kiu gia gwitwo mutumia wa pastor ubeago ni tondu ni umukubiriirie no te kuga ati pastor tondu muthuri waku ni pastor na ninge ai koro ndo pastor na nirona ndo na ritana riu kubitanaga ni riria woka wambiria kuingirira wira wa pastor tondu ritana riria riake ndo na rio ri ukathi na mbere na kuthukia maundu kumakathi ukiimbia maundu nginya the last minute kanitha gekatia ikabaragana na wira waku utabau bati kutuika mwenyithia o support ndungata ya Ngai ike maundu kuringana na uria kwagiriire no te kumucera maguru wambarario banini uguo na woke yambararia undagiria nginya agakirukia uguo na niguo kuri na ribo mabitagiria tondu ndungata ya Ngai niritana akoragwo na niria ari nario nginya agituika pastor na tondu we ni uramenya wega kibeo giaku nduri tiga gwitugiria watugirio na wogeti ikuru kathi Munene wa atumia. Kuo mutumia pastor kama na atumia. Ucio weke ngutenu. Ashirikana megwekate. Megwekirate. Ni hari ndo kwanza ni uthumburaga na nyendaga kuria kiuria kiu maita meri matatu. Ati mutumia wa pastor ri no nginya akoro pastor. Mutumia wa pastor ni pastor. Mena witikio mwe. Hinde twahikanite twikire kindu kimwe. Tutetu kindu igire. Ndagitari mutumia yake agagukorwo ari automatically ndagitari. Kana president ri mutumia yake agagukorwo etagwo first lady no ndakuagiriria. Tamba utigana macio. Tamba ujiga atiriri. Nyina wa irimu. Tamba undigo kwanza ni banda. Tamba utigana macio. I cannot be myself because I need yako kwanza ni wa mbere ri. Kwanza need yako bikinde we pastor. Watu wekire pastor tu nawe. Atiriri. This is change. Atiriri. Ira irimu. Ndorori atiriri. Weri utongoria wa kanitha ri nikiweka naguo kumbe uma no boro koguo ni urugari riri ngwiciria ni makigia na uko urugari gakiria tondu ona nginya riu ni taru no takagure renda gugutu pastira uri bauaria ni matondo riri tari mutu agire ku support injiri ti gukati ndiranyita uguo niguo kuri ni ndiramenyaga bare ndabutia ati ndabutia o ritho-ini riaku ka uigwite ti ari ndiabutitio imeni rinda utiro ndungi wiguaga mahite make na mariku tanjira ciarinde wabanga na mutumia uyu na mutumia wa marabanga nake atuike ciarinde ni ateire gwake mucii ni uyu uguo ora ke ciarinde ri ndamira kwa murume mutumia ucio no kwa muthuri we ri ambao nyite aba no nyite wega mutumia ucio arugamite na kanitha eno itu fiu kule taithi kule maruta kule ke mutumia ucio arugamite biu ciarinde niki atiriri gutuyo mutongoria wa kanitha titaithi turoraga riu kiria gikoragwo na batari we nyibio ucio ni gutuma support pastor omu support ni getha gitio giki kanitha irahe mutumia uyu uri ni tondu ni mutumia wa pastor ni tota mutumia wa bururi president ri tari mutumia wake tumwitaga atia first lady no ko bandu wanaga kithamaka riu ona nyumba-ini ya Ngai wona pastor agito pastor ndareto pastor ritwa ria kuigirirwo ni ritana na ni kibeo kuma ku Ngai koguo nawe no ngi pastor nginya gwake na no ngi omube support tondu we ritana riu ndo nario na nigetha bote ku twarithia injiri ya Ngai na mbere ni tondu ndu cio ni undangaga muno riu thina ni undu wacio mendaga gwitugiria mundu ambarario banini ri nake akeyambararia mutumia ucio ni abe opportunity rugama oni atumia kuruta utongoria wa kanitha nduthiaga na mwiri ati to muna rutambia atuika mutongoria ndugituika ati to no rutambia oheo gitego utongoria ndirauga ati bau nibo mutumia ucio ona ni ari witikio muingi biu atiriri oke muyi muno ri mucirika ri niki utarake ithu uragi gutuhutisha niki ngwire ii kana sa ni menyaga ati ndiramenyaga ati ndabutia ngoro yaku ngoro akihutia na kini yakwa utakenda kuigwa bro amasi ili to ni mutaratara mubange ni kanitha ndakwira atiriri
kira mase ekirire abari nikyo ndenda kumenya mase ndenda kukwira atiriri nimejua mukoragwo na affair nake mutumio tene munne muratagu Sokera. Mutumio tene muratagu na ndenda kukwira atiriri amuta minute Kagure akiangire. Tiga kuingiria maundu ma roho na kuingiria maundu ma umwiri. Twi hamwe. no thikiririe moyo koragwo matuini mere tukoragwo nayo kogo tiga rere kogo tiga mwetu atiriri it is not possible. It is possible because it is possible. It is not. Ni ko mai thine waku irabatara gutomithio yume ya umwiri kire muraika uri uri thine waku atiriri ngome ino ri ni iramumenya mwathani murigo mwathani ndo chaure mathina maya timo cie tikanitha tinaku sis ni njiguagira ndanditha muno nuria tindaga kenegenyo ni mama like last Sunday I wish ungeona aikirio shati atihurire fathi maheni kono onje maitho ma dadima nagatakũrĩra imwe ndigagwo kana ũrĩa mam etuaga mũhonoki nũretuaga pastor kana is it real iyo kanitha mũgũthambia nginya mumurute maguku ndiĩ hĩndĩ ngamĩkĩra ũtheru niĩ nĩ ndwĩrĩ gwĩ kũrakarithia nĩ mũkawe wa pastor ati mũtumia wa pastor nĩ ndũ agwĩkire atirĩrĩ ona kono ũkĩũrie mũndũ endaga atĩa mũtumia ũyũ hwainĩ akahũrĩra thimũ kwanza thaa-inĩ cia ũtukũ ndiĩkamambĩte kũhũrana na mũrũme kana marambĩte kũrumana kana hello ndakĩrigwo kaĩ na andũ ndakwĩra atĩrĩrĩ gacaru nguo ĩrĩa wekĩrĩte Sunday ndũkanacoke nayo kanitha iratamũre kanitha yake atĩ nguo rĩ nĩ nguo nĩ nguhĩ nĩkĩndĩrenda gũthiĩ kuonia acirika nĩkaitaraconokera kĩgongona twagĩte handabu rũgama ngũhe ũhoro twagĩte handabu mũno wanja rĩu niĩ na nginya rĩu nĩguo ndĩ mũraihu njoke njĩkĩre mĩkanye atĩ nginya tũranegena nginya tũrekĩra iratũ cia kũgambia kanitha we ekagĩra atĩa tanjĩra mĩkanye ya mũtumia ũcio nĩ ĩrahota gũthiĩ nayo na ningĩ rĩu nĩ ndũ ĩratinda gĩkũbĩci nĩ ndũ ĩrakũbĩci igũrũ we mũtumia ũcio no mĩtugo yake biũ mũtumia ũcio biũ no akinyate atũme gwagwo atĩ ũndicide gũtiga kanitha no agwetire kanitha nĩ ndigagwo mũno niĩ ndirarega mamu rĩmwe nĩ ahĩtagia no ndũngĩ-shift the entire blame harĩ mamu tondũ rĩrĩ ndũngĩmenya nĩkĩ gĩatũmire ũkĩre kĩroko arĩ mũrakari tondũ karĩra wama niĩ ndiarakarĩirwo nawe ndũrakarĩirwo ndũngĩmenya nĩkĩ meranaga marĩ kũ bedroom agoka arakarĩte you get no alafu rĩ ndaririkana mama akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ hena atumia a kanitha maragĩire gũthũkĩria ndandirĩtwo. What do you mean? Hena atumia a kanitha marenda gũthũkĩria ndandirĩtwo atĩ rĩtwa rĩa we gũkorwo arĩ pastor tondũ njũĩ kwarĩ wĩra wa marĩ ndũngĩnjĩra atĩ o mũndũ kanitha ĩyo nĩ mũhonoki ndũngiuga ũguo no nginya gũkorwo na mũndũ hau ũrenda either gũthũkia kanitha wa ndandi kana gũthũkĩria ndandirĩtwo koguo no nginya mama makorwo arĩ overprotective wa ndandi tondũ rĩrĩ tondũ ndandi angĩthũkĩrio rĩtwa na rĩtwa rĩa mama nĩ rĩathũka Kagure tu wagũgĩtire kanitha kibono kĩtĩ gĩa Kagure nĩ gĩaku nĩ bangĩte gũthama kanitha na gũthama na cirika ngũhunjaria gũkũ chini ya maji megũtigwo na mũrũme yo kanitha aca ndũgetĩkĩre kũgũithia wĩtĩkio waku nĩ ũndũ wa mũndũ mũtumia ũcio nĩona nĩ andigithĩtie ngakĩrigwo nĩguo atuĩkire mũtumia mũthemba gani hingo ciothe no ũũ koria atĩrĩrĩ nĩ ũĩ niĩ tiga nĩ gwĩtigĩra Ngai na pastor tondu kuone nyoneire mawega kuo kanitha-inĩ yo nima na nikio ndirakũria ũratinda abotige we abotige kũrike ngwĩre aca ndũkathire binya ũguo ndũkĩreke ngĩkwĩre but sometimes mom nĩakoragwo arĩ ndika njuge overprotective kana insecure. Can you imagine ndari kwa bro ndaiguaga ndandi akĩhoya biũ mom akĩambia kũmũnegenia ati akimwiraga agwetaga aga Faith aga Grace aga Mercy and that was praying for mercy, give me faith akibia kumunegenia how that is been overprotective. Okay, ni dranyitwa rĩo rũgano kwarĩra wa majoĩ-rĩ nĩ mũciĩ wa pastor tita mĩciĩ-ĩno ĩngĩ nĩ andũ meciragia na kũnja wa pastor nĩ ta matu-inĩ no ndĩa na ikeno no experience ĩtũratwo nĩ ũndũ different. Ona kogo ndandi akiuma kanitha akuĩte mathĩna ma andũ manga mathĩna mao akamarehe nginya mũciĩ rĩu ona ndũngĩmenya bedroom makoragwo meranĩte atĩa
ati mundu munyure sai acha tutituranye niwe tugutagirira Kengurie aitiririo maguta nu Riu ri kana aitiririo maguta ni gathuri kana gaitiririe kanitha mutungatiri wa kanitha retagwo Kahurunjũko ministry na reke ngwire no amenya kwa Kagure nageire guthi guthoma Kahurunjũko ng'ombe twaragire ingirui ikanywe mai na tinyotu no kona thire ogwo wakinya kia murano agituona ni athie kabinda tigana nake na kwendukaga uri no maguta aitiririo ri ni aitiririo na ruhia kana na gikombe we tigana nake maguta wala akakoro no reke ngwire niwona muhunjia ucio wa Kahurunjũko ministry ni ndamona ucio nginya kwamura mundu uguo no nginya akune thikati ate mwaga koria kariko kau kwaga gwetikira kau kariko we muthiru ndungata ya Ngai thire no kugira gasai tukandikanye sawa kingire Juice ndinde cai kwenda rugari. sawa rikithe nigetha riri tondu njoge na kidoko ndagukuria Mama, ngwendaga kuria atiriri he kaundu karangia karatugia turi na irimu niki mutindaga munegenanitie na dadi kurigia bakumwira ni atiriri mutigatinde mukimakinete tu ndeto cia andu agima ri sometimes no mwa ku understand maundu mamwe okay na andu matiagaga differences tu wira uria turutaga wa kanitha ni wira muritu na oku kanitha-ini kau ri kwina conflict nyingi muno nime gutongoria andu te ici so ringi ndarona ndirona ringi ndirona ndarona riu nona hizo conflicts riu ukona but si ati ni undu major na still andu mangikorwo na ukanitha ukamenya atiriri ukamenya na mwandu aria turandire nao ri mei undu ciao kai turari horo wau na niguo nake ru ndirona ru Kagure ahana arorete woi turi athiru riu ai koro ni uguo lakini shaitani acindwe na ndakwenda tareke tuturire Ngai uyu ri tondu pastor witu ndonaga athiaga na uma na kiboto na pastor witu ni boboi Ngai na ndetagira kubako kana ni atia no nikire ngugutigira Thank you twetikie Ngai uria iguru na ndugacudie ndeto cia Kagure maguta ma Kagure ni thabuni we ndukamake we umiririe na tuturire Ngai uyu na riu ri tondu kuuga horo wa kuhoera tumuhoere ni tukimuhoere agikue so ukon ani tia ukona riu ri then andu aingi a kanitha macharity ukona ni maingi but si ati ni mambo kubwa hizo ni na maundu macio no ma kawaida tu. Unajua nilikuwa worried ni gwitigira ati no korwo mukinegenania ri no hoke mugeni arafu aigue na no amenya ora andu makorwo mamuhete gitio muno andu ere sometimes andu no kuriganirwo atiriri ni tukoragwo turi andu tutiraraga matu-ini tukaruka kiroko tuturagwo guku thi ona kuria kwina mathina macio no perception ati ithuĩ tukoragwo gutiri mathina tukoragwo namo so ni natural koguo tuge mutiri horu asha ai kikinya hau hey turari worried hey tutingikinya hau na ngoma tutingimwitikiria acha tutingimwitikiria arafu gacaini kuhia karahia utiuma cai gwicira karugirwo kanini kiroko nawe juice gutiri fridge Ngai kora minire itu uraninire muri tinda mugikikaniria hau acio ni ukiraga utuko thaa thita ukaigwa fridge kunywa Ni? juice eni no uragochaga movie akigirira biscuits nitakiria kamithiguiti gutikiti murore gacai kauna kaukana ni ndirenda gacai na asare kindore cai na uthika gure juice yes rugari ucio ni ndinginywa cai kegetheka juice wendo kaingo ni riwa kora wira wakwa ati ukinyitia wira waku ri
amefanya kabisa indicate nguo yora kubatire tam na vile unajua ni kirete Murungu na tiomerie kuia mandam Nini njue ndogeia. lakini le ona ndo bau besa bumbia au au siwezi wa trust na ndakuigire hau niketho menyage atiriri andu aya kana ni mari ya mbeca and especially Kamau na ausho mwari ausho mwire tu masi masi yani twere kidiga kuheni ni hendi kunjukira wa musli sandi kigutireta guthii kanitha tondu ni twi kanitha ndukimenya ni ki mama ngika ya kumakia andu ni no ukorwo wikarite uguo arafu guthukira kikiundu ona no adirikana sandiria okiriria kiruga mahali pulpit madirikana mundu mara ukire uhoro wa dadi ma uliona ile ibu ilikuwa kwa kanisa ginya dadi atindiro ginya ndahoire ginya ihoya la mwisho atakihoire Isho no kufiu. sasa mase kabisa atenda kujona atikwenda mbona Burundi kumea nini ndokona yani ndokona ndomya umandam bakukona ibakuitha niambia batikwenda alafu umwe anatumwa sasa anipe story uunge sasa akiwa na anafanya maneno zao na uko na macho anafanya hivi naona tu hapa au kuikithoiri kikuendelea lakini asiathi tunte kumea tunte kwenda pameandi spy wewe spy kati yao lakini ni kuambie kuguri ni umenyete kwina thina na aya andu ni maraia na unajua njira pastor nditrastaga andu aya ndajitikagia madam nikingwire mukuona oni madhabu hapa takome skuru mno komo yonge like madhabu no mbwithi madhabu boya sana so anko yara nyapa ni wanini ume hapo mi peke yangu unaweza fanya hiyo hesabu yote na mimi ndukadirikani muthenya ucio ri ndiagithire wabici ya dad ndigwaga kuma ndigwa ta ingehitha nginya rungu wa metha. I was feeling so embarrassed after that episode. Alafu vi wabici yake alafu secretary akaingira no agwikagia tu maitho uguo. I was so embarrassed. Ni tonduri wala chupuzore mamogi. It was so bad. Kwanza mbele ya subordinates wake. It was so embarrassing. Hivi mudika kana mamu ndigo ichidia tena ya mamu ndi ya kutoka pastor. Literally watiriri no ikarire thia kiwa atiriri ati mutumia wa pastor no nginya korwa ari pastor kanitha tundu kurigana na ule mama twiraga atakienda gutuika pastor. In the first place atwikire pastor atia by the way assistant pastor I mean sorry gushina ni ndio gutuika mutumia pastor no dira make sense. Ni uhonoki waku ni ungenagia najua unapenda Yesu kabisa na najua kuya huwezi unajua kuna wale mtu anapimanga na kabiru hivi ukamenya ati mundu ucio ndangikate ndagiya so wewe najua ndongeia eno wengine mikora ni kama the project of somebody or something ukona masi akamau mantu yarapa kuwa ya umandam no ko benga kanisa na kia Mungu utiri abo rengi like tukuenge ndaibiro kama wajua pesa ya kanisa we utumaira okwenda pia simu yani nakalia mzee wako jikarire muthuri wakwa ni wao pesa ndiratumira njuru na cia kanitha itu na muthuri wako sio ni kama employees wetu ni nini bana wao mana watu waende nikienda gutwarire bau tondu riri ni njui andu acio tiega na matitu endagira wega na mzee pastor aki ana wa trust vibaya sana. Unaona masi yake lukidete anakuchekesha alafu anakustab kwa mgongo. Todo ditana ya pastor ni gwitu. Ditana no na kimutumia pastor ditana mataki hanaine. No kore ditana ya mamni ya kutika mutumia na amadha. No toginya okorwa ati atwikite ni mutumia kana mutongoria kanitha-ini. Ona mwalimu ri it's a calling. Mundu nagati oko muthuri ni mwalimu ri mutumia agatweka mwalimu kana minister mutumia agatweka assistant minister. No ugire mutumia wa pastor no mwakatweka assistant pastor tondu muthuri wake ni pastor munene. I understand concept area ya ati ni marateithania tondu mutumia pastor ni wewe pastor muno
no gutuika assistant pastor wa kanitha sha Mwenda kujira ko assistant pastor ni muguruki tuge ni mundu wa uguo ru tugutongorio ni mundu muguruki uguo ndake ni na kanitha deep down burako kama thite corona na uria ngwenda wike andu acio ndirenda kumanyita gutathua magitara mbeca icio ri magikureithia mirio bau ri we unajiseti tu na kasimu yako either kabura kabisa kana ka record ka movie ka video sorry nigetha ndimanyite ugu nyonie mchungaji ati how ndio wezi wale ulikuwa na trust nego make it sure nita make sure ni watu wa hand of finance madam shukuru sana ona treasurer ri ndaiguire atiriri ati andu acio mamwikirite muhuko treasurer aure ukona batura kama eta mumathira ni alevi ni treasurer alevi ati nindi guhenia ni ona rimitaithikagiriria mahujia tondu every second mamniki areka no arariria areciria gwika atia ni arugamire athie ko no marari nake ana tarenda gwika atia koguo a huge person ona ndikoragwo hau kanitha orago ona kingwa ya the entire time ngenaga ndona ntoingira ngari twakora the most awkward moment ira twire twate yuthi matiko jiwa ndathiro ni hinya fiu imagine gwikara thi na andu a yuthi rafudo okagiria gutheria bichere mama mathini ndukihota because you see mafatia ukoro mari omundu wothe niyo marorete the example of society nona alafu considering what happened ai mchungaji Bibi gwenda gutitago already haririe gwenda guthii thoko indo cia thoko ni thirite ndikwenda itherũ mwena rĩo wagakunga ndanakinyia riboti yakwa riboti ya ndũĩ mbeca na apology no raba ino igana rĩa ndũ nĩ ũndũ wa gũtĩra niko koroka mukoro mwina mukorokere moru muno by the way ona ndirete aria nduteire mandehere riu na nginya ciakwa cira cia we no athota korogwo wi mundu atira ni ndirari mathiko ngiokire kana ngirokire guthikana ku kiama-ini ngai ati mathiko yes ima no amenya riu andu matuika no itheru ndirari mathiko ma mutumia wa pastor wa haria pastor ucio etagwo akaniaru ikanitha yake ndiitaga atia ati mutumia wa pastor ningi ende joke thie supermarket kwini indo cikamba gukuri ona tutiriga gwika shopping then still ningwendaga njuĩrĩ yakwa ndatigire saloni ri ndimĩgĩre nĩgetha ngagĩka atĩ mũcio tũgĩthiĩ Huduma then ndikambagi na no nĩo nyende gũkoya ngakorwo nako kanda kwĩta nĩ gathaka ĩĩ kega mũno kambagi ko iroka ngiri 38 ngiri 38 cia Kenya kana cia Uganda nayo nĩ itheru kari rĩa mbere kumbe mbeca nyingĩ no ndu cia shopping yakwa indo cia shopping thia gora indo nyingĩ ndia gutarire mathabu maci mothe kithie bagi tia tutiatigirie ngiri 50 ndio tinyira iru kari mũgũnda thie kũgũra ndio nĩ itheru nawe ti itheru kana ko hena broker iraki atie guthiũrũrũkia ni mbeca ndakũmburoka ni no ngũiya ni wenda nĩ gũtua rĩu ndĩ mũici ni tweherie ũici kithe bagi tutiatigirie ngiri 15 bagi ni ndo nyite ne ngiri 5 na ngiri 5 warutire ngiri 5 igĩtigara ngiri 15 tondu yo ngiri 20 nĩ mũkũrũ wiki atia na gukura gwake ngai na miaka irari ona te kunjinura ma no tiguo ni uroria ciuria ni toraria cimba thiko ici acona ndina uru thina urokira riri niguo ndamaka wa gweta pastor tondu mweri muthiru mane turathiite kuthika mutumia pastor atumia pastor matibatie gukua ithe ni tutagiire gutukuage ni reke ndirakua please reke ngwire ithuĩ tutigukua ona inyuĩ mutigukua no mane atiriri bandu aba bena kieba
kuna ndo taranyita tathikiriria na ndukangue uru ni ndenuga ndongikuona ni no ngue atumia ma pastor matukwa ni marakua muno na ni ndimwiraga wira ama wona muthuri waku ouma kanitha akibunjia ona coka nyumba ikoro ni pastor mundu cia koragwo aro pastor atumia are menduko ici ta cothiriria na ndugecire ndirakwira na uru kuthia pastor mutumia pastor atubunjagiria njwire ndiragira njwire ni kirithano icio ni bia cia hapa njwire ni hega njwire tondu ti thuku ni njwire no ambe ihuruke riwe na njwire njega ni uramenya njwire ni reke tumetie kumenya uboro wa njwire njega kana njwire tondu we ndumenyaga but imbe pesa ji hana mundu kunyanyia nyina iyo nyamwe meno nyanyie njwire no nyiyie kibeti tonginya woyo muthi kibeti na ibeti nyingi ona gutwekera no ni na mweri mugimo bia na kibeti kimu muthenya na ndongithiro icingi tatita nengera pesa ni story icio ni story ni getha huthio horo ri umuthi ndima na bia nyina irimo no kuhembi icio rucio ndenda pesa ire bengi the wa wiri muri kaira batara kugatiro SGR nigetha thikagiro Mombasa mbia ci bengi no cia kanitha umenye ni mbia ndigota guci access ati turesa na sigi ni toria masani ro rocio niki gikora gikiuru ithe wa wirimu no ungepingirerio pesa ciakwa ate ni mundu itihikirio mundu mbia ti ciakwa na cia kanitha kanitha ni mutaratara wayo kanitha sigi ni tori na ndigimete marutere ndirakuria atiriri ni undu wa kunyarara maguta muthinjiri ngai ukanyarara maguta vingo ciothe ndirikana Musa riria atwikire ati andu mothe no kumucambia no kumukirira andu acio mamukirire mekirwo atia ngai amabũrire na marangu mothe magikua ni wira makana teguo ni uhoro wa na riu ri thuthi atumia aya metwite ati matikaba thuri mao gitio mundu akinya nyumba arona ati no muthuri o uguo ta riu muthuri waku no mwigananire na pastor yakubunjagiria yani ukoraga uri ngombo gwaku no wira wa kanitha nyina imukira ati ni huduma na ni muritu riu ndirakuria atiriri ni ndenda unjire tu maundu meri kanitha yo ni ya pastor ni yaku gutire mundu ungiuka akire mutiga pastor Ndambeli na pastor uri ungi wake ni pastor Eunice Kagure ndakuria atiriri Kagure kengi apotige kogu ni ithie tuli top tubataire account yo tukoro tuli ithwe sigini tuli we na idea njega no menye kanitha ndingitori tsakia magage siasa ati ule ni we mwene kiama no kila kitu no kanitha ya mundu makiro na mutaratara unjira uri munini ndiga gwatiriri niki gikora ukiriki uru nawe riu ranjira jeterere pesa ndireterera pesa na pesa ile benki si nipatie ATM niende nikatoe ndongicikinyara tondu ino ATM ti ya kanitha ti ya kanitha-ini ATM ni ya kwa individual ndukirete kanitha iyo ni etari na mbia ni uraboa no tondu ngai no egukana njira cia unanibo mbia rucio gakona mbia ona nkuhe nyingi ukire cio wewe kama ni unadakaria tia kurakara na nimo ndirakwira tari vingo ingi nitwirigite ngia kuthika mutumia wa bishop na bishop urakora nika muthuri gakuru keba kubengia kubeo retire ndare arakwira na mutumia wake akuire tene na riu tacoka njire atiriri tukwaga atia gwika ati kwariria andu aya ndureke ndimere wira wama ona mutumia tocio wanyu mutura tumugithaga tutiarie wira wama toramenya uria mutumia ucio ni agacuka guku mathiko-ini kurathiaga ati wa hapa na pale ndio ndagikwira ati na nie kuonwo riri agika ati ona uyu wanyu wi no amenya rimwe ni ona nyona taguo uyu witu nyonaga taguo ri mukakanitha nginya muri onake ni athake na maguta ni kumenya kimata na ni wetikira riu itigare uma na irumi ndetu ici ni kundungira na horo wa ciama na nie rithuka kiongo reke riu maundu amwe tuigage itheru kando no amenya muthinjiri bandu bena muthinjiri ngai bandu bena maguta bena guoya na mutumia ni ateo mutumia ucio mutumia no ateo kuringana eguteo ni undu ari aiko ni agire gitio kia muthuri wake aiko ni agire gitio kia maguta ri abate undu ni ithui ni undu na maguta ma ngai riu yani simply urenda kunjira bia gutina ndukumbe bia ni ngukuhe no ti umuthi rucio ugakona mbia ciothe ona enda nyongonge nyonaga airetu makanitha makwira ati ni marenda ngaki ni marenda impressed ni marenda ki ugacoka mubuko no cia kwitingioneka no atiri ona enda mbia roithu ni nguheaga ni mwendiga kwanza ndi mwendiga kiure kihuthu hindi wendaga kibeti ri
Wajitie mbia. Ugitira no igithe deposit. Ndakwirire ngai. Ito muko ndacokire ko mbia. Tondu ciari ho. Riu we gweterera tu o rucio na tio mathaa manini gukia. Niki riu gikora ukiri kiuru nawe. Yani on pesa nini nicio uraga kunengera? No, ndigite ukuhe. Nĩ warare mone gukirĩrĩria rucio rukinye. Wairimu. Ngoretwo ngĩciria atirĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ tangĩrũgamia family ĩno. Tondu ndona kĩndũ kĩngĩteithia family ĩno thaici no mahoya. I have a feeling that we need to intercede for this family. Tondu kare wirama gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩteithia at this point. Mom na dad mena responsibility ciao kanitha. No nyita. It's true. And I guess wako overwhelmed na wira wa kanitha muno. Nĩ mana tũtingĩeterera ati mambe maige maũndũ mao kando ati mambe matuhoere. Nima. Tũtũngĩaga kuerera thaici, this family will fall into pieces. It's true. Tutigũsurvive. Ndina feeling tuhoe. Twite mam tuhoe hamwe. Rĩu tondu oguo tuga nĩ ithuĩ tũrũgame na family tunona twamwita thaici rĩ rũciũ tutikamwita rĩngĩ kana mũthenya ũcio ũngĩ. Na rĩu to mũthĩ twambire kũhoya to mũthĩ no nayo ni foundation twana ta turarĩ foundation ya mahoya. We lay a foundation of prayer. Koguo angĩkorwo nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tondũ twatu ati mahoni ma andũ atatũ lazima iko watu watatu. Kwa hivyo afadhali kafatu ni ithuĩ. Acha tuombe. Nasikia nikiwa na breakthrough. Nikutongoria. Fafa Mwathani turoka mbere yaku. Turaiga family ĩno mbere yaku Fafa. Pastor na assistant pastor. Arĩa nĩ aciari itu Fafa. Matongorie wĩra-inĩ wao wa pastor. No monie njĩra wĩra-inĩ wao ta aciari Fafa. Ngai ndĩrahoya ũmahingũre maitho mahote kuona mbere. No mohe ũtongoria na mũno mũno mahe hinya. Twakuhoya magongona marĩa mothe maroma na nja maragire kũrũa na ithuĩ twarĩgana namo Mwathani. Yes. Nĩ twĩ mam na dadi mena mawĩra marĩa mararuta. Na no ĩhane ta family itũ ĩrahana ta ĩrĩgwo kando nĩ ũndũ wa kanitha Mwathani. No thaa ici tũnyitanĩte moko Mwathani twarehe family itũ mbere yaku. Karibu. Karabe. Nikio hanyire ko kumara ithe witu na tũgĩtigana ire arakira mwega kanitha. Nĩkũrwara pastor. Nĩkũ kwagĩa thĩna? Nĩ gĩthũri. Oi pole sana. Kũhingana na kũrĩo nĩ mũtwe. Pole sana. Ndatu nginya nĩ mũtwe gĩthũri. Nĩkĩo ndoka. Na rĩu rĩ tutanahoya rĩ kaũndũ kamwe kĩndonyite. Tũgĩthiĩ kũhoya mahoya ma tũkũhoya rĩ ũkorwo wĩna wĩtĩkio. Tondũ kĩaga wĩtĩkio thĩinĩ waku na twahoya mekũrĩra thĩ no matũhe. Nĩkĩo ndoka pastor hoere tondũ ũngenagia mũno nginya rĩrĩa ũrahoera andũ acirika kanitha-inĩ. Nĩ nyonaga nĩ mahonaga nĩkĩo ndoka. Ũrĩa niĩ ingĩkwĩra rĩ tiga ũkenio nĩ niĩ kenio nĩ Ngai ũrĩa tũtungataga atĩrĩrĩ. We tamba ũkĩre tũhoe ũtanagwĩra ũkĩra tũhoe. Igana wĩtĩkio tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩndarũgama ngĩhoera ndungata ĩno yaku Mwathani. Tuĩka kũmũiguĩra tha mũtwe ũramĩtura Jehova Ngai wa matu-inĩ. Wehonagia andũ aku Mwathani Ngai rĩ. Mũhonie mũtwe ũramũgia Jehova. Tuĩka kũruta ngomera thĩinĩ wa mũtwe wake Mwathani atuĩka kuona. Mwathani ona gĩthũri kĩramũtura Jehova tuĩka kĩhonia Jehova Ngai wa mathĩni mũtũra muoyo. We wĩna hinya no hoti Mwathani Ngai wa matu-inĩ Jehova rĩ. Tuĩka kũhonia ndanda ũyũ Mwathani. Rora nĩ ndanda mwĩrutĩri kanitha-inĩ ya tũgũtungatagĩra wega Mwathani. Atĩrĩrĩ
tondu wina hinya no hotinga wa kirikaniro Jehova muhonie no muiguire tha mwathani ndai mono ciothe igiko cie thiini wake ndacikumithia ndaregana nacio meciria mothe amoru gikona mo mwathani ndaregana na mothe ino retwa Yesu Kristo wina hinya no hoti nimekataa roho zote za shetani nimezikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba uponyaji wako, nimeomba Baba upako wako kwa juu yake. Baba, nimeomba mfalme wa rehema, maana umesema utatuachilia Jehova. Ndio watu tigararia Ngai wa matuine Jehova. Tuika kumuhonia, tuika kumuiguira tha, tuika kumuiguira tha mwathani mutura moyo Jehova. Atiriri Ngai wa matuine, wena hinya no hoti Ngai muhonie muthenya wo muthe thiini wa retwa Yesu Kristo ndahoya na ndetikia, amen. Reverend Ndetoyori nejikareire muno. Yes. Na niĩ nĩhinyĩrĩrĩkĩte biũ. Nginya ũtungata ũrathiĩ ũkĩritũhaga. Huduma nĩĩranema. Tondũ rĩu gwakwa nĩkũrehete thĩna biũ. Mũciĩ wakwa rĩu nĩ kũrorora. Na niĩ ndĩ ta mũhunjia, ndĩ ta mũtungatĩri, ndingĩra mũcirika gũtirĩ mũrutwo ũngĩciara nake maũndũ maya. Na ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩkĩ tũrauga nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte, huduma nĩĩthirĩte, nĩkĩ gĩtũmi? Mathĩna maya mothe rĩ maroima gwakwa nĩ mũtumia akwa marehe. Tondũ rĩu nginya mũciĩ rĩu tũtikoragwo kĩmwe, kanitha tũtikoragwo kĩmwe, nginya mũciĩ ihoto ciakwa. Mũtumia waku Kagure? Ndarĩ ũhoro mũtumia wakwa Kagure nyina wa Irimũ, gũtwaria ũhoro wake. Rĩu tũikaraga rĩu no gũkũ andũ-inĩ mũtingĩmenya. Tondũ tiga nĩwe wanjĩra ũrĩa njũĩ Kagure rĩ, ona mahinda marĩa erĩgĩte kũũka kũrĩa gwakwa headquarter, nginya ndoragia kono ikaikare kũu tiga no harĩa ũtangĩgaikara ũtarĩ na mũtumia waku kanitha ũrĩa agĩcanjamũkire andũ arũgamire akĩaria ciugo cia goro. Reverend mũtumia akwa ndiũke mwĩta ngoma no nĩ arĩ ngoma thĩinĩ wake. Nĩ kwĩhithaga andũ-inĩ. Nĩ arĩ gakoma gokĩraga ũguo akamũtheca gacinda. Ngoma cikoragwo thĩinĩ wake nĩ kwĩhitha ciĩhithaga kũu. Gakoma gokĩraga ũguo na gokĩra nĩ gakoragwo gekoru mũno. Tondũ nginya kanitha-inĩ ndingĩcabwo nĩ mũtumia atĩ kana ngĩhunjia kiugo tu heane ngerekano na mũndũ fulani. Ĩyo kiugo ngiuga twarĩ kwa ng'ania, ũcio nĩ thĩna. Ũcio nĩ mwendwo nake. Kana hihi na ũheanaga ngerekano ya mũtumia ũkĩmenyaga ũrĩa ũrauga ũkĩmũtemaga? No, atĩrĩrĩ kiugo rĩ, kiugo kĩa mwathani gĩtemaga na kweli. Biblia yuga gĩtemaga na kweli. Wa mbere ũyũ nĩ mũtumia waku. Mũtumia wakwa. Na mũtumia wa ndungata ya Ngai Paulo nĩ augire kiugo kĩmwe, akiuga ko mwahota gũikara ta niĩ itarĩ no mũtungate wega, no mũngĩremwo mũndũ ethe mũtumia ũcio ũmwe. Koguo Paulo onete mũtumia nĩ kĩhingo, no rĩmwe nĩ ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ndũngĩikara ũtarĩ mũtumia. Wa mbere ndũngĩte mũtumia waku ona angĩkorwo ahana ngoma, tondũ Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, tũtirarũa na mwĩrĩ na thakame, tũrarũa na maroho marĩa marĩ rĩera-inĩ na iria-inĩ na thĩ nyũmũ. Na mũndũ ndakoragwo arĩ mũũru, nĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake gĩkoragwo kĩrĩ kĩũru. Kĩndũ kĩũru kaingĩra thĩinĩ wa mũndũ, onawe tiga nĩ ũndũ wendete Ngai na wĩ mũhoi, kĩngĩingĩra thĩinĩ waku gũtirĩ ũndũ ũtangĩcenjia na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Atumia atungatĩri na ti ũmwe nĩ mũrĩ mapasta maingĩ mũno marĩ rungu rwakwa, we nĩ ũmwe na branch iria tũkoragwo nacio. Ndikwenda kuga na ndikwenda kuga ng'ania nĩ okire, but nĩ tũkũbatara tũgĩe na mahoya ithuĩ atungatĩri nĩ ũndũ wa atumia aitũ, tondũ mũtumia wa mũtungatĩri nĩ akinyaga handũ akariganĩrwo atĩ ũcio nĩ mũitĩrĩrie maguta wa Ngai, na Ngai nĩwe ahũthagĩra, ndahũthagĩra mũtumia. For instance, mahinda marĩa athondekire mũgũnda wa Edeni, arehire Adamu, ndikanĩ ũrona Ngai kĩrĩgo kĩao na ngwatanĩro yao na mĩario yao maragia na Adamu. Mũtumia nĩ gũkĩa kire atĩa? Okire thutha ũcio. Okire thutha-inĩ ũcio. Ndungata ya Ngai nĩyo maragia na Ngai. Ona mũtumia arĩ hau, Ngai aragia na anointed one. Na mahinda marĩa ngoma yamenyire ũyũ maragia na Ngai, yathire kwĩ mũtumia. Na nĩkĩo ũrona atumia aingĩ atungatĩri nĩ maraharũkwo nĩ Shaitani. No ngoma ndaraingĩra he mũtumia abataire mũtumia.
araingira he mutumia abataire muthuri na kigongo na kigongona. Inyu mukiugaga ngoma ni ciingira kanitha ri, inyu mukiugaga ngoma ni ciingira na ashirika ri, ciingirema kuingira na ashirika ciingagirira hari mutumia. Riu gatiga kuona mutumia ukona ngo solution iri obataire gwika ni kuri hingo mandiko maraugire na niguo marauga ati ngoma imwe itingiuma tiga no wihingire. Kuri ngoma utangiingata uhunie, kuri ngoma utangiingata ugaciire, kuri ngoma ciendaga kwinyerekia tondu kiu kigongona waka kwinyerekia ni gikunino ni mutumia uyu na giathira ni hana ta reverend ndikoria mutumia mahinda maria Adamu arehirie mutumia arathire aratwarira Adamu gatunda marehia. Ngai ndoririe mutumia oririe uria marikanire nake witagwo Adamu niki giatuma. Koguo nathie thio turia tungatiri na Ngai tutikoria mutumia. Koguo ni hinda riaku we mwenyewe ria kuhoya na kigi, ria kuhoya biu urugame na kigongona wire ngoma kigongona gitiguthira na mucii ndugwika atia na mucii nduguthira. Na ni wega tondu no anjira ni nguguteithia na mahoya to gutiri kindu kingi guteithia tigo mahoya. Na ni kuri muraika umagirira mundu, ni kuri muraika waragiria mundu, tuma muraika kwi mutumia waku. Reverend ri ni mahoya marahoete ri gwicienda ndabatara nginya mahoya manyu no tukindeithia ukinjire ukwenda njuke ri njuke ha tuhoe ri tondu mahoya gwicia ni ndabatara guteithirio mahoya ndirabatara backup ya mundu. Kuri hingo mundu ungewetagwo Saul ari munyeriri wa kanitha owathie kanitha kanyarira ndungata cia Ngai ni gutumanirwa tumanire Ngai ni amutumanire akinyira handu hetagwo Dameski agicemania na muraika wa Ngai ndigikinye Dameski agitungumanio Dameski no kaende gikinya ni kiria ndirenda gukuhoera ni mutumia akinye Dameski ndakikinya na ihenya acemanie na Ngai orio unyariraga niki ni ndori agikinyite mutungatiri no ngene muno Dameski ni kuo tukuhoya akinye Dameski acemanie na muraika wa Ngai atungumanio ero nyarire tondu mutumia ucio ni mwega muno ni kiria kiri thiini wake kiuru na kingitungumanio thi akinye Dameski ni ona niguo hoyaga nginya kanitha ona hangigia mushirika urenda kunyarira kanitha njira mwathani mukinyie Dameski nikuo gucemanagio na andu amatungumanagio akamenya Ngai na mushirika ucio agatuika mwega muno. Koguo tukuhoya mutumia waku akinye Dameski ni mahoya mangweterera no kunyitana tukunyitana niguo mutungatiri. Athuri kanitha majani maroka ni marokire bana tari guka kuthekera muno ndikwenda urimu wao ni urimu wagukira kure matiroka kurora kana ndirakua ona ndiraiguire makiuga ati maroria ingikua ati ndimathengere nimatige guka kundorani maroka kurora maria nginyitie kana ndi gukua ndirakua etutiga ya cia thuri riu mwiri wa kuremea ndani ndio abatara mahoya matuikire dawa ri niki eni mita migana ndana kwira chani jialda mahoya marokira kuna nini dawa ndirenda mahoya na noitu kwetu tukihoera andu mena mathina haria pulpitini ona turia muci tukamahora makahona niki uranyihia witiki mwana waku ni mahoya ndana mwira kingi kwira maita maigana ata mahoya na dawa itinyitanagira kuri gitwekagia kiria kingi lakini tukihoya nigetha ndawa yetu tweke mahoya marute wira staki nje dada sinaona naumwa mahoya makiri mafata alafu ndurarite thayo alafu gutire dawa utanyuite iti kafatugiria mahoya wiri mundu kiarina katona ikuiguaga kafatugiria mahoya mawe ni muraboa sio inaishi hapo wairimu akonduri wamenya ndendo menyo muthi ati mahoya na dawa gukitwekagia kira kingi no nginya mamu ithe andu matukaga andu akanitha matukaga nginya makinywa dawa cia kwa iri muni atiriri
Mũndũ tũkũhoera kĩa hinya mahoya maitũ rĩ. Tia ikũndumbũra. No, wewe tũrahoera kĩa hinya. Wachereni. Ĩtia mwĩrwo mutigane nani. Wĩtĩkio wĩthĩ-inĩ witũ. Taki. Tũraũ transform harĩ kĩa hinya. Mama kabati Tũhoere kuhoera. hamwe. Afudu tugutware thibitari. Tũrahoera kĩa hinya. Mama nikitukuhoera. Ningependa tuhoe kĩa hinya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako tukiomba Baba, ugonjwa ulio ndani ya dada ukaanze kumtoka. Twahoya Mwathani hinya waku ikuruke thĩinĩ wa mũrimũ ũragia dada ũyũ witũ Mwathani Jehova. Twĩka kũhe nyina irimũ mũrimũ ũrĩa thĩinĩ wake Mwathani. Tondũ wewe na hinya wohonio ikuruke hono waku Ngai wa matu-inĩ. Atĩrĩrĩ Mwathani, ũtũrĩte twagwĩta nĩ ũgũtũigua. Twagwĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Tũikũrũkĩre ũhonie mwarĩ ithe witũ Jehova. Na nĩ rugaga wĩira waku, na nĩ rũgamaga kĩgongona-inĩ kauga wĩira waku nĩ ũhonanagia Mwathani. Twakwa twĩtĩkĩte atĩ nĩ ũkũmũhonia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahana twĩtĩkia. Amen. Augo tu mama. Utu mutare thibitari. Tire bata. Kabati mutare thibitari just in case korwo nĩ kĩndũ. Akorwo atwĩra atĩrĩrĩ. Stagegete. Atĩ wa irimũ. Akorwo atwĩra atĩrĩrĩ. Mahoya na ndawa. Harĩ gĩtũkia kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu mahoya matwekia ndawa. Tondũ thibitarĩ ndawa gũtweke mahoya. Rĩu tũkũmũtiga ũguo. Sawa rĩu. Kama hiya wĩtĩkio na inyuĩ. Tikũnyiha wĩtĩkio nĩ ruo na wĩtĩkio bau. No, wĩtĩkio reke rute wĩra rĩu. Ina ruo rĩingĩ. Ngai, tikwega ũguo ũreciria na ti kũũru. Marikia amepato. Nĩwamenya mũtumia wa pastor ndaruma gĩtanda-inĩ. Ndona Sunday ũrĩa kwarĩ kwega. Kwarĩ na breakthrough kanitha. Nĩkĩ atokĩte kanitha? Ngai eni, niona thutha gũtuĩrĩte bingo ndĩracokire kũmenya. Kĩnya nĩkĩaiga. Ndakwĩra. Na gĩtiraita. Barĩa arĩ, ona ndareyoia. Nageretie kũthimwo mĩrimũ, gũtĩ mũrimũ ũroneka. Nĩwaririkana ngĩkwĩra nyumĩte mathiko ma mũtumia wa pastor. Sometimes back. Nĩndaririkana. Nĩwaririkana? Ndonekaga mũrimũ mũtumia ũcio. Ona ũyũ no gwata. Ngwĩciria onake rĩ, na nĩwaigua ndakwĩraga nĩagwetanagio na tũndũ nginya twa gũkemba. Ũyũ nĩagũtheca na ithaa. Reke ngwĩre. Ni kanitha ndambire kuona kweli gukorwo na Ngai matu-inĩ nĩ ũrĩa kwarĩ na breakthrough. Akoragwo na roho mũru mũno. Torora gwaikaire. Kanitha kwahanaga thayũ. Kwanja ni reke ngwĩre bara ndarĩ ndagocete ngatinagia ndithina. Na nĩguo ndakwĩraga mũndũ akawe kwathaka na mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Nĩwona mbica ĩyo nĩ ĩrerutire. No, Asa, hey, Asa, no, wait, No. You're mine. Jesus! You're mine. Jesus! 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 Mimi nataka kuacha siwatiza. Imagine, nilikuwa na shetani. Agera. Akitani niko kiraga. Wewe shetani. Na mugambora njira ati. Mai ateterire. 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 Shetani akegera. Ateterire. Mimi kwenda kuboera. Moerai. Kai ndabera kai. Jesu ndabera. Jesu. Itarasoka kwa korenki.